mwenda zake John Walker. Oh yes. Atutigire rwimbo bata muno. No rukeinaga na tune tiganite kundu gutiganite. Oikire murio. Tondu garure ciugo icio. Euge higindure murio. Yes. Kuringana gora ina wea. Urugamita wea. Yes. Na nili. Yes. Hata najua kuna ndugu zetu wengine pale ambao wana masikitiko kubwa sana. Yes. Kwa sababu kitumbua chao kishaingia mchanga pale. Urafiki na huba ambazo zimekuwa kwa nyumba haziko tena. Washakorofana na kuambia. Mbuzi kala mkeka. Na kuambia nini wewe? Wapemba hawana wakula. Hawasikii la mwadhini wala la mteka maji kisimani pale. Kitumbua kishaingia mchanga pale. Yes. Aongeleshani wanunguna. Sababu wanaangaliana manyira. Sababu kisa na maana. Kisha la maana ni kwamba hii mambo ya harusi ama hii mambo ya ndoa sio tamu tena kwao. Ni chungu sana. Yes. Kwa sababu unajua hii mambo ya kukalishana na mtu ambaye hamkuzaliwa pamoja naye inakuwa ngumu. Sio rahisi. Kama ndio igoro bora wahuria kameme. Muri wanaku. Sio muri niki. Muri wanaku. Yo hiki ni oyo. Wahikira mundu ni tanyamu. Wakaba guikara we wiki. Tinde kana yokora mukomaniriria. Tutiari ho ithu. Ora tukia kukanirie ndugeiguire. Ano thu cia wendo wanyu. Ano ko ari mukanie. Kuga citaga thu cia wendo wanyu. Exactly. Ukimeraga mukuigwa uguo. Rini. Uyu no wakwa ndingimutiga. Ekora ndo memenyaka na no kuri matari. Especially when it comes to matters relationship. Yes. Matters marriage. Yes. Na no, let me tell you. Tigande hiko nini muno ri. Nini muno. Nini na daiga nini muno. Iko nyige ithukagio ni arume. Nio. Makome problem. Sinda. Men are the problem. Because you see, unaoa bibi tena unataka kumfanya kama mama yako. Anakuja kwa kufanya nataka kwa nini? Na nilikwambia hapa jana. Ndako ile wega ati gutiri mundu hikaga mutumia na gutiri mundu hikaga muthuri. Wanyita. Yes. Is a process. But men do not understand that. Donete mundu gwetagwo mundu no magira muno wetagwo Pastor T. Akiuga ringi na ringi kire gituma wone arume amagithie na gukunja. Tondu ri mundu rume uyu ri kire arenda ndangikiona kithiini wa mutumia omwe. Yes. Haiko. Ndikiagaga. Thiini wa mutumia omwe. Nigikwaga. Kiagaga piu. Tondu gutiri mundu wikona quality ile ciothe hakiri-ini ciaku irenda. Nikianyitanagiria tutatu. I have ona mutumia mwega wa kuiga musi. Ni aramataga indo wega. Nikianyitanagiria tutatu. No wakini kiria gitune. Na rera mundu yakini. Ogene mwega. No ni panganga. Nona. Ni wenda guikara nake no ndungenda mukorwo mulaikara nake throughout. Exactly. Uginake ni hakiri theri. No amuroro kona uyo betunike muno. Sura person. Atuika person riu. Ukanyitithania indo icio ciothe ukagutha average. Kona ndukimu dissect wega. Aza. Presentable nginya handu ungenda tumugithie handu muthie nake. Ukimutindia na gatagati ndangiganana. Mwana mwana ukorito agukira uri ongi. Kama yothe mari atatu kamaiga gikamu-ini kimwe ri ukuage gikamu kimwe iko kiu gigathuka. Yes. Tondu a man wati akigeria gwetha perfect. Yes. Whereas there is no perfect. Yes. There is no perfect. Kiri ungiona hino anga gikuhiriirie no gutire. Kiu be perfect. Yes.
Riu ucio ni mundurume nikigwa ndakora nio mathukagia ihiko tondu riu ri kiria arenda ri ndarakiona thiini wa mundu uyu mundu umwe ndarakiona thiini wa mundu umwe tondu tariu na gukiri mundu wanjiraga kanjira he handu athia na kiria gitumaga athie ndu aciara cia muiritu ucio ciara ciara ni kwagira kwa ciara kana ikimumoya anya kaire tukaga jingara mutumia akwa ndangana ciara cia kaire tukau yagi atia mutumia ikiria ona okira Nairobi leta monona atoira kora gecagia ari maga ndo abatara gutura gecagia ari maga ndwe gwe ciara cigonyaga biu gwe ciara itange gweka masaji tondu konyoko ni iroraga iguru makiria ane nyumo egura igwa na kosi mwana wana gukunda ndwira guku ni ndaini akiara na guku ni ngongo naku riu naku ino ri kithoru kiara ni kioete uguo ri riu agikumoya ri urami no ihendere ni ora kuhinya wegwa tari mbirigori akugere mugongo arakugeria mugongo nomero wa simo mutumia kwa ndangona ciara ire igona kairitu kau riu ri ondiki uragiethaga ndathukia Meharibu. Tondu eventually is going to be caught. Yes. Yeah. Tondu arume no mehithaga peupe. Na gure matoragia by the way. Kwihitha. Eni na hithite peupe. Eni. Ne hithite. No umirite. Akorwo na guku nja no ni hithite. Na ringi mo mationekaga tamaka. Na magacaba ibuguo. Ndakwira acio no athukia ria nene. No kono akindere ri maundu make na iganire ri women are tameable. Yes, very by the way. Wamuonia ukimuonia no sawa muonia no at least polekitaga kiria wamuonia atiri undu ungi no ukimuonia ni kaende ri onake ni oi ona uriga gwatiriri mucongere ucio aconga ri kaya congete ringi tuakwiruta tuwa mundu ati ni first trial mundu your experience. Yes, yeah, I'm telling you. Koguo ringi na ringi uigwa uikiwe murio niraringana na uraringana uikarire kahiga kariku tondu ni ihinda ririku ungiko uikarire kahiga gatenderu gaikitio ni kirima uikagia ngeu ri volcanoes ko ikarire ri na kira volcano kuorotha mundu mwira tumia kanua kau na ndoga ndigana kuona ringi kiuorario horo wakio wewe nyamaza Kemani joragira hiyo sio koragio na nini amefanya aigo igiwe murio aigo igiwe murio amenya mukianitie naguo mukianitie na kihiko ekonjete andu amwe magakunjika kibatindikaga ta ngari njeru ni nyamarania wendo ni nyamarania kora mukaumirira ukuruta mundu cibuki au kamuteithagiria Nairobi na aciari ake agoka kanera tu mundu au unyamarania ndagetere ciake ka huko umsaidia akiwa huko akiwa kwa wazazi wake na ingekuwa very easy. Yes tondu angikorwa ari o wiki riu urutaga mundu na koguo kamurehe oke hau ucoke utindage ukinegena niki gikunegenagia riu unapiga kelele ya nini? We unaendea mtu marumanet na niguo ndo matutwara kuraihu nduri mundu thina ni ati kuria mwacemania rikio na mwacemanairie guku matauni-ini toguo na riu ndugicoka ndungimumena ni tondu kwao ni marumanet ni undu uria wamwendete akwira ni njabi weciragia njabi ndiri muru ndu uria waigua wendo wi thiini weza ko kamenya oro jabeti kana njoro kana njoro ona nä å renda gå kä ona aciari acio rä u rä å gacoka rä u å kamwä nyå mba tiguo
mucoke utindaga hau ukinegena ati uhiki nduri murio ni nini bana wewe ukegwo gucoka magomano-ini ma njira urutereka igongona uri atiriri ni andatereire njira kana uthii unyitite wa kaguku wakinya magomano-ini ma njira ugatuire mata ukorie njira ni iriku na ndigegũkwĩra andå wa gå tinda å kä negera na gå tinia maji kunegera ũranegera ukiuga ũhiki ndũrĩ mũrĩo wacha nikwambie ndoa ni tamu sana ndoa ni tamu sana lakini inalingana na ũrĩa ũraiga kĩhiko gĩtirĩ mũrĩo oe guoko igũrũ angararie thaa ici oya guoko ndũngĩkorwo na mũtumia hau na wĩ nake hau na wĩna mũthuri hau noneka kĩhiko ũhiki ndũrĩ mũrĩo namna gani? Kwani wewe ni nani? Unafanya nini hapo? Wewe ni bure. Eki ureka hau. Oga nduri muri oyo kuo thiine. No taraigua mũrĩithi John wokarera mũndũ ũcio wake. We nyua kawaini. No coke ũrĩa ũhũne. We twakinya mũciĩ-inĩ ũkũmenya ũhiki wĩkĩ. Wĩ mũrĩo. Wĩ mũrĩo. Ta imagine niguo aragia mundu kada enyitiriire ndemu ngaro baby baby enyitiriire uria iguaga yes icoke rũgamĩrĩre andũ hau ati ũhiki ndũrĩ mũrĩo ati nĩ gũte nĩ haku kĩhiko nĩ wĩra wa tũhũ kĩu wĩ nakĩo ti kĩhiko kĩhiko kĩ mũrĩo kĩu wĩ nakĩo we ti kĩo kendo ngĩtibaidi nĩ kĩ ndũrĩ iko ngĩingĩra mũkũrũ kwa njenga na wĩ mũkũrũ kwa njenga ugage Kereni gwathũkirie atĩa Kereni gũikarire atĩa Kereni agakwĩice kiure na wĩkũ wĩ mũkuru kwa njenga kwa Rubeni ũraria ũhoro wa Kereni wĩ kũu ndũthiĩ Kereni wona Kereni ũrĩa kũhana yes go there kinyithia magũrũ maku kũu wona ũrĩa Kereni kũhana one kindu gitagwo mite yo yenyewe na riera kuheha wega kundu kuhoreru gutare inegene kundu tangigwa gugikumanwo na gutikugagwo no riwe we mukuru kwa Rubeni na oraiga ati Kereni ti kwega kuu ti kuo Kereni kuu ni mukuru kwa Rubeni kuu kuu ti kuo rĩ uma kuu uthie Kereni wone ũkũheana a different story rĩu andũ maragia ũhoro wa kĩhiko na matirĩ kĩhiko-inĩ tondũ you see kata ndũngĩnjĩra thaa ici wathiĩ kwanyu Nyĩrĩ nĩ tiguo ũnjĩre niĩ ndathiĩ gwitũ Nyĩrĩ no njoke nguone njĩra ya Western tiguo na tuĩka nĩ irio guo nyone nĩ wahĩtũka kũrĩa gwĩtagwo atĩa Naikuru Eldoret na ũnjĩra wathiĩ Nyĩrĩ ngũkĩmenya wega ũrorete Ũganda takĩrĩ mũkĩgu ndũngĩtuĩka atĩ we waraiga wĩ thĩinĩ wa kĩhiko na njĩra ĩrĩa ũgerete ti ya kĩhiko-inĩ ũcoke ugage atĩ anga ũhiki ndũrĩ mũrĩo kĩhiko gĩtirĩ mũrĩo na hĩndĩ ĩyo ũraiga ũguo andũ no marahikania who has the problem nacio marahikania kana nĩ we ndũrĩ kĩhiko-inĩ we nĩ mũndũ mwĩnake mũikaranagia nake hau mũgianaga mũtioine mwĩ kĩnyuĩri mũtio mwĩ thĩinĩ wa kĩ arĩa me thĩinĩ wa kĩhiko mangĩkwĩra rĩ nĩ kĩ wega andũ acio mataragia ndeto njega nginya ũkĩonaga nĩ mahananire nĩ mahananire ũgĩcoke ũkiuga ũkĩigua kwerwo marriage works it does it does marriage works no ciugo icio ciaragio mũno nĩ makanceras ũgĩthiĩ ngũrogoni ndũkĩigua ciugo cia mũthemba ta ũcio thiĩ ũkore anake acio meraga iko nĩ rutaga wĩra kĩhiko nĩ real thiĩ ũkamere acio okorwo ndũkuma kũu wĩ mũhũre kuma wĩ mũtandĩke atoke hapo ati anasema nini wewe kwanza wewe ni nani sawa
anake ũrarigwo marĩithĩtwo atĩa. Yes. No nĩ anake ũiguaga atĩ ũkaiguaga ona gwakinya nĩ ihinda rĩrĩ rĩa gũgĩthiĩ gũkĩrua rĩ, ũkaigua mwanake ũcio atwarwo nũ? Nĩ nyina na ndemio agatwarwo cibitari kana na Bits. Agathiĩ agacokio oro kanyũmba oka 1 bedroom. Wendi na mũtumia ũcio agacoka agetĩra atumia wenzake njũgũ. Meraga twĩna njũgũ. Kĩmwana gĩakwa nĩ kĩragimarire. Ndagĩtwarire harĩa Hakamanja kĩrathondekwo. Mũgani kĩragimarire. Kĩragimarire. Mũgani kĩratwarire kagimare. Ndekwenda kũgweta kũrua. Ndakwenda kũgweta kũrua. Kũrua nĩ obscene. Ĩni. Kiugo kĩu ti kĩega. Ti kĩega. Andũ arĩa ũkoragwo na andũ rĩ. Acoka ageta atumia arĩa rĩu magĩthiaga kĩgĩtatĩ nao. Ageta moka mageka atĩ. Magoka makarĩa njũgũ. Na ũhoro ũcio ũgakorwo ũrĩkĩire hau. Na acio nĩ ũrona maraterwo gũkũ taũni ũkoraga mũndũ anyitĩrĩire mũtumia anyitagwo nĩ thigari cia traffic. Anyitĩte mũtumia kũgũrũ. Mũingĩ ũramũte. Yes. Mũingĩ ũreka atĩa? Ũramũte. Ananga nguvu. Yes. Wana stamina. Yes. Na mĩtugo. Nĩ henda waikaria ihĩ ciaku thĩ. Waikaria ihĩ ciaku thĩ. Na ciana ciaku nĩcigũkũmenya wĩna authority thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Na ũkamaikaria thĩ na gwakinya nĩ ihinda rĩrĩa ona atumia acio tũkĩmere gwakinya nĩ ihinda rĩu rĩ, ndũgĩthiĩ ũkĩũria mama we atangĩgĩkĩaga gũthiaga atĩa kũmwarĩria mwanake ũcio mwana. Yes. Tiaga ningĩ gwĩthiaga kũrora handũ hau na mwana ũcio nĩ akĩruire. Ũragĩthiĩ kũrora handũ hau atĩa rĩu? Atĩ kana ikara thikũ igĩrĩ ũkamũcokia thibitarĩ agekwo review. Tareke ndore handũ hau ũrĩa hahana na nĩ nyina na nĩ akĩruire. Ũndũ ũcio ti mwega. Aca. Nĩgũte no reke ngwĩre nĩ kũrĩ andũ monaga tarĩ itherũ. Basi no ara joke gũtuĩka thĩinĩ wa matĩna mana ma mũndũ rĩ, rĩu nĩ itĩna rĩa bata mũno. Kana maũndũ marĩa twĩtaga the rites of passage. Tondũ twambagĩrĩria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo gũciarwo. Githĩ tiguo? Tũkauma hau tũkarora baithe ona nginya rĩrĩa tũraria ũhoro wa mũndũ ũcio ona thabarĩ yake ya mũthia harĩa hetagwo eulogy. Those 4 rites itiagaga. Rites of passage tondũ they are known as rites of passage. Nĩ mũtaratara wa mũndũ ndĩrĩ kuona wa thĩ ĩno atĩ nĩ aciarwo kuma hau ũrĩa mwĩkaga kuonania atĩ mũndũ ũcio nĩ a transition kuma wana-inĩ ambĩrĩria kana atonya kĩrathi-inĩ kĩngĩ gĩa kwambĩrĩria rĩu kũgimara kuma hau rĩ. It is expected of you, even the society expect you ũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Na rĩu wakĩhikania no hakĩrĩ ũndũ ũngĩ no ũkua. No rĩu gatagatĩ ga gũciarwo rĩ na kũrua na kũhikania rĩ ena weakness ĩho njũru mũno ĩrakorwo gũkua nĩ strong. Mũndũ arakua strong gatagatĩ-inĩ ga gũciarwo na kũhikania au ena weakness njũru ĩkaraicwo andũ oru biũ matarĩ na mĩtugo matarĩ na hinya. Matirĩ na hinya ti wa hinya wa kũrũa wa gũtoria thĩ ĩno tondũ Ngai we mwene aigire atĩrĩrĩ o harĩa arĩkia kũmba mũndũ augire atĩrĩrĩ tuciarane na tucoke tutorie ki tutorie thi riu hinya wa gutoria thi urathie wagite tondu gutoria thi ni ki gutoria thi ni merias ni maundu maingi tamacio turauga we as a man you are supposed to stand up and win. No tuona gugu tauni uhana mbuku ugikirita uregelami uregete na kuguru kwa muhiki na kala kora I don't want to say anything to do with you na gwara mbere ya andu makia kamera andu mateagirwo nginya kanitha niki riu ati waima na ku urenda tukuiguira tha ire kuri withui na nginya thi ni tuthuire. The world does not love you. What do you expect from us? Ile ti okire andu meciragia tukirite maita maigana tukonda kugwa kora tuguaga no karia toke haka maguta riu no koga ndukurira ringi ukaiga kacoke katambe za atiete wecu atero ucio ndukagwa aca no ni ukoragwo wina hinya ucio ati wagwa ni ukuhota gukira ndakwira haha gatagati ga kindu kiretwo riri guciarwo hau hakurerwo bwana ucio kiarue acoke ime riu hau oke kihiko-ini hau
ena thina muingi muno yes ro rathie na mbere no gukua marakua me strong koigua mundu gwitwo Njuguna Gichangi wa ndigukua tondu riu ri karia marakua ti jamba ici nini mundu wina hinya mundu wina wigo wa thakame mundu meciria make baithe ona ti mahuthiku uguo muno na ithe tio marathi to tukiugira marakua me strong tondu mena inya andu mena inya titi ona twetagirira tene mundu akinye miaka 80 90 na guthira kuu acio no wetagirira atiriri ucio riu ni arikitie wira wake gwa Njuguna akiuga raiga ti kiria ti mutaratara wa utuika ati aciari no marithikaga ciana ciao no riu nio marathika tondu there is a problem yes there is a problem there no riu naho tukiugaga atiriri you see reke gwire kata gwire atiriri ndira kurita ha muthenya ungi Biblia yugaga wega Ngai ona ndendete gikuo giake kia mundu mwaganu kia mundu mwehia Ngai ndendete gikuo kia mundu mwehia that's the Bible wanyita no renda kunjira andu aganu matirakua marakua muno koguo ni Ngai urenda ano tu anagira mundu ni athie kuhenania mundu etikire kwaragia ma Ngai igaga ndendete gikuo giake kia mundu mwaganu it is in the Bible tiguo Ngai ndendete gikuo kia mundu mwehia tondu endaga gikuo kia mundu muthingu ni tondu wa mbere ithuothe atumbite nigetha tugatungana nake ikenero ndari ho gutuika ombite mundu nigetha mundu agathie kuhea amumbite nigetha magatungana na tugaikara nake tene na tene made na made kwa that's the word made na made no ni oya atiriri guku gatagati-ini ri kuri andu mamuregaga na Ngai ndangiboci kuri we aca no riu niweka atia niwamurega na niwakua wahurwo rithathi ukiia riu Ngai aguo gwika atia riu ucokia muoyo nigetha wike ati nigetha wirire nigetha uthere uthinge uthithia oguo niweterere karumbeta na rikuigua ngwiraga atiriri ona kuria ngiria ri kuria hindi ya mathiko ri andu matigage kugemia manitwo ma ya mundu uriku ucio hurukite tondu mundu ucio baithe ona ungiuga arari muici ri ndangimaka tondu arari muici na ni mukuo ndangimaka aca tondu riu kou ariri ni ukiri-ini gutirugagwo ona gutiriagwo ona gutihuragwo kundu kou baithe ona gutimathagwo ona gutiaragio ona guticenjanagio meciria ithe ndukuona na riu tondu ni anake aitu niho ndiroka anake aitu kuringana na uria turamarera ri na niguo mathire ri turakigemereria ki ithe tituge uria kuri tuge marakua me strong marakua mena power no hagatagati-ini ri marakorwo mena weakness njuru muno na mostly ringi ni itha uhoro wigie ureri ni ureri twatuikire very busy ni ureri na andu aria twi nao mundu kuona thandikite kaundu Facebook-ini by the way kaundu very heartbreaking no reke tuge atiriri Ngai ni egututeithia na Ngai no akagia matigari aria ona aria ake ethurire tondu ona Sodom na Gomora hindi atuire kuminina no onire mundu angika atia angihonokia kou gutiagaga no riu ihoya riakwa ni ati matige gukua mena hinya makue me wiki haha ngiri-ini ri makorwo me strong gatagati gutura gwitiria maundu ma guku thi makorwo me strong haria hagukue ni makue me wiki tondu mundu yakawarikitie wira wake thi exactly no tirire ona ni hingo rambiriria wira imagine ukahuruka young generation Ngai ena hinya kayambe kuririkanie kuria gwa even telling her that you love her and telling him I love you too na kulombo tovu ngi toega oguo wega no thino ni koragwo na andu fani muno makiria na arata kuri ke ngwire
ndiũĩ ona ndiũĩ tondũ rĩtwa rĩu rĩtagwo arata nĩ kũhũthĩkanga rĩhũthĩkaga ũru mũno rĩhũthĩkaga ũru no mũndũ aguo ũkorwo ena gakabu gake ũmũigĩire handũ o mũndũ ena gakabu gake ũkamenya nĩ gĩkĩro kĩrĩkũ nĩ mũrata gĩkĩro kĩrĩkũ njĩragwo atĩrĩrĩ there is a gentleman wanjĩraga akanjĩra sometimes back he hĩndĩ agĩire na thĩna warĩ mũnene mũno especially and it was financial kĩana thĩna warĩ mũnene mũno wa kĩmbia na nĩ abataraga mbeca na ti mbia icio nyingĩ no mahinda macio ciakĩrĩo mbeca nyingĩ tondũ mbeca iria endaga kĩndũ 500,000 that's $500,000 yes and by then reke tuge nĩ hĩndĩ ona rĩu rĩ ngwĩciria ethaga kĩndũ ta 800,000 rĩu cia rĩu wanyita no hĩndĩ endaga kĩndũ 500,000 na nĩ arĩ na kanyamũ arĩ nako wanyita na rĩu rĩ wĩna thĩna ta ũcio kĩrĩa wĩkaga rĩ wambaga gũthiĩ kũrĩa your friends acio na githĩ tio ũkoraga wakĩra mũndũ rĩu niĩ hana na ndarie and niĩ korwo nĩ kũrio by the way ingĩenda ũndeithĩrĩrie na kĩrĩa ndĩrenda rĩ in fact what I'm doing ndĩna kanyamũ ndĩnako ndĩrendia wanyita he had a property somewhere he was selling wanyita mũndũ ũcio ingĩmũria rĩu rĩ kanyamũ kau rĩ ũraga kwĩra mbeca cigana akĩmũra kanyamũ kau rĩ niĩ ndĩraga kwĩra 400,000 njoke njetherere igana no kanyamũ kau ko kenyewe by the way rĩ nĩ ga kĩndũ 600 no tondũ nĩ ndĩramenya ndĩna ihenya mũno rĩa mbia rĩ I'm selling it at 400 wanyita mũrata ũcio wake mũrata hakuhĩ akĩmwĩra rĩu rĩ agĩkorwo ũguo no guo rĩ hatirĩ na thĩna niĩ ngwĩka ũguo kanyamũ reke tũthiĩ tũkone agĩthiĩ agĩkona harĩa karĩ akĩra mũndũ ũcio gaka no anga merĩ gĩkĩndũ kĩũĩ ndũrĩ wĩno nĩ biacara ĩngĩ rĩu rĩ hapana okorwo nĩ ũkuoya merĩ rĩ nĩ sawa mamũthuri ũcio acoka aririkana thĩna ũrĩa enaguo nĩ wa 500 na rĩu rĩ nĩ arenda mbia na nĩ irendekana wanyita agĩkĩmũthaitha mũno agĩkĩmwĩra gĩkĩ ũguo kĩnengere 250 tondũ he handũ athiaga gũthaithana ngathaithane nacio nĩgetha ndore kana nĩngwĩka atĩa nĩngũiguo nĩngũkirĩrĩrio ũcio agĩkĩmwĩra hatikĩrĩ na thĩna merĩ ma 50 nĩngwĩka atĩa nĩngũkũnengera akĩmũmba merĩ ma 5 wanyita amũmba merĩ ma 50 rĩ ũcio nĩ athire by the way na kigeria ũrĩa wothe ahotire mũhe ũhoro akĩnjĩra niĩ ndageria same ũrĩa wothe ingĩahotire na Ngai akĩndeithia tondũ Ngai ndatiganagĩria mũndũ wake I was able kũmiti ciringi icio 500,000 wanyita no property ya 600,000 rĩ mũrata amĩgũrire mbeca cigana 250 aya fast forward fast forward thutha wa kĩndũ mĩaka 4 rĩ thutha wa kĩndũ mĩaka 4 ũgĩtuĩka handũ hau nĩ ha Kenya Power pagu kapata kapwaguzi ũgĩtuĩka handũ hau nĩ andũ menyitĩire ũgũra Kenya Power raini cia pawa ibataire kũgerera hau andũ menyitĩire mageka atĩa magetemengera na igoti rĩgatua cira rĩkaiga ti handũ acio 4 years down the line ũngĩkora kwaria ũkĩnjĩra ũngĩka atĩa ũkĩnjĩra atĩ harĩa wanyendeirie tũrĩa tũraevikitirwo nĩ haũkĩra makwa atĩ kũ nĩ gwa Kenya Power agĩthiĩte nake acio akĩmũtwara abici ĩrĩa amendeirie magĩkora yahingirwo tene magĩkora mĩrango nĩmĩcokie kũu ũgĩcoka ũcire cira ũcio tarĩa mũgarũrĩire nyamũ ĩyo but you see mũndũ ũrĩa wagũrĩte wa mbere warĩ na thĩna wa 500 rĩ ũyũ agĩũka akĩmũbibinya amũhihinyire reke ngwĩre akĩmũhihinya nona nyamũ ĩrĩa hihinyaga ndegwa ĩtagwo Badizo amũhihinyaga nayo tondũ ena thĩna akiuga igũrũ no ndĩrega ruoro
na kwa kainoka kwiganira muka uria agoraga property at a throw away price uria tiga gutha mundu one odi agothete kuraga odi twagwatana kamugunda uguo tigukihoya andu magiage thina na ni murata wa gite kia mbere yes murata wa gite kia mbere ndui tari ona ingiuka ngukore ni njui ngigukora ri ni ndireciria capabilities ciaku yes na we murata wakwa ri ni ngiraga ngawi ngiga ngukora kata ndamukora ri ni ndiramenya ikonde kundeithia o ri na tondu murata wakwa konde kundeithia o nde kundiganiria aya kundeithia o wanyita riu ndagukora ndina thina biu na ndi murata waku yes ndai kwa niona kanyamu ni kwendia ndireka atia ndirendia we nawe wamenya riu ni uguo nduraga nguohetie riu twakinya ukatuthie kathie ngone you can imagine yes riu ri muhei uhoro ri ajuragia kanjure riu Simon mundu to cingia mwikiri atia riu muhei uhoro ni umuguri ni uri wingatwo ni Kenya Power muhei uhoro ni mwendia o wahinya gona badizo ajuragia oka kuremie ndi mwike atia ona no gwingiuria niele kogora ndagurite na ni kwenda twende na Tony Mikidaki gurite hau kwari na andu angi magurite exactly ni na ni ngithike kuona kindu kira gikiri muno kenyita kindu kiria gigiake na ngigutwara office na tukigarura taito kogo kwa twagarurire taito ni kwa mugundu ucio wari genuine hinda ri muthuri ndio ti taito ni certificate cia cenjanagio iyo migure rabi ucenjio taito muthenya rago cenjio certificate na githoma ritwa riaku athoma ritwa riake athomire ritwa riake ni ri ona kuuri ungiuka uingatwo ungithie gwetha mundu uria wakwendeirie riu ni athiite kugira mbia ciake 250 ni kuria wamwendeirie ucio nake akimuria ati atiraiga atia koguo we wanyendagiria mugunda ukimenyaga wina thina nikio na wendia magana mana ndakura 250 wetikirire haraka uguo ati ndamenyaga wina thina nikio tondu mugunda ni mandacoka kuria ndori hau magana matandatu na wanyendagiria mana na wari na thina wa magana matano no ndakura 250 waugire ni sawa ona ndararire ngirira ngiriga woe murata wanaku uria nyina wa goiri ndaraire ngirira ona negera ngiricio magana meri ma 50 tiga ni Kristo we ni ndarikirie kumenya ndungihera ngui ngai we wendaga unjurage ngue anyenjeire ikungai agithikathika mugunda wa 600 ungigurira atia 250 ungigurira atia 250 na witaga wi my friend ucoke gukaha kunjira ati kwari fake kwari kwa kuiyo uvengithio kwaria wabicio mase twacenjanirie nawe kiria ninge tareke kuria atiriri ni mugunda uriku nie ndi na mugunda uriku ithiri akwendeirie atiriri niki giku kiandikitwo nie na ndirokira hanie na nie ndirokira ha twathire na tugicenjia maratathi na magicenjeka halafu nawe ukinjikia mbeca iria wanjikirie tondu ni kwendaga ngue wendaga thire nake caitani akuohetie na kivui thutha wa miaka ena amumotorire ndamenyire nginya urata wakwa nawe haria ukinyite ona ithe ndwanaga ndikuuragira akuigire haraihu we you are one of my enemies yes enemies of progress we wari nginya no hoti wa kunengera ngiricio 500 nganine thina ucio ndari gucokagirio kahora ina niwe nie ndingigutunya we wa optire gukua mugunda wakwa coka ukaha unjire ati mugunda gani nyandikitwo hani tena ngwendagiria mugunda akauka kambakire zaitani uri ororagia andu Kadesh Barnea ni roundabout Kadesh Barnea akagwire utara wathiruka handu ukaumirira oho ri ugathiruka ringi ukaumirira oho ugathiruka ria gatatu ukaumirira oho nduri undu ui ukambiria gwetha riu githiururi-ini giki niho ngiona ungiturikaniria nigetha umirire githiururi ume githiururi-ini riu ni ucoke kwimbuka gwimwire atiriri kamuru kau ni kamurogi tondu atie kiugo kingi ungihuthira
Tucio nĩ mũrogi. Tondũ atwenderie mũgũnda na ithuĩ na nĩguo ndakenete nĩ kũririkana ũrĩa twakenete atĩ nĩ twagĩa mũgũnda na wa raithi. Rĩu reke ngwĩre ũrĩa monete. Ũrĩa monire hĩndĩ ĩyo kĩndũ ta after 4 years, and I think it was around kĩndũ ta mĩaka ya 2007 around there. 2007 2006. Yes. Nĩguo ũhoro ũcio wathiaga na mbere. But 250,000 then was money. It was a lot of money. Ngiri magana matano nĩ ngiri magana manana cia rĩu. Yes. Yeah. Yes. Rĩu ngiri magana merĩ ma mĩrongo ĩtano ciakĩrĩ mbeca nyingĩ mũno. Ũrĩa cia mũgũnda ũcio warĩha. Tiga no ũkorwo wakoretwo wĩ kĩrĩa wĩ mũgũnda wa thirikari.